Igongona-inĩ rĩa ũkinyanĩria wandĩkithio wa mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA mĩtambo-inĩ mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩkuo gavana wa igũrũ ateteire thirikari yake nĩ ũhũthĩri wa ciringi mirioni 400 harĩ SHA. Aya ndĩregirwe marerwo atĩ manyuire cai wa mirioni 4. Ndĩrenda kuga nĩ manyuire cai wa mirioni 4 mwaka mugima. Ni revenue officers tũrĩhaga only 15,000 shillings per month. Na nĩ mũĩ 15,000 ingĩkũhe ũmũthĩ ngwĩre ũcio nĩguo mũcara wa. Na kuona atĩ kwarĩ na ndũgamano ĩrĩa yumĩririe na njĩra nene kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya Senate, gavana agĩtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩahũthĩrirwo harĩ SHA, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ ici nĩ mbeca nini mũno mwaka mũgima kũrĩ andũ menakĩo, kuona atĩ ũngania wa magoti nĩ wambatĩrĩte kuma ciringi mirioni 300 nginyagia mirioni 700. Koguo acio ainoro maraugaga 4 million nĩ ndacokera. Nĩ 4 million shillings for 12 months. In fact, it is a very small price. Nĩ mbeca nini mũno kũrĩha matuongerere kuma 330 million to 700 million, and it only cost us an extra 4 million. It's a small price to pay, if you ask me, and it's good mathematics. So I gĩthiĩ Senate na ndiramenyaga nĩkĩ, no data ũrĩrwo ngĩrwo nĩ acio mararĩhwo 15,000 ngiuga surely. Oho gavana wa igũrũ na maabitha nene thirikari-inĩ nĩ mateteire mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA, makiuga atĩ nĩ ũraruta wĩra mũgarũ na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio nĩ ateti. Mwende mwambie raia, mtu akienda kwa hospitali ya public kama ako registered kwa SHA na aitishwe pesa, aripoti kwako, kwa governor and the nearest police station. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.